Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa andũ gũtiganĩria mũtugo wa kũrora kĩama. Wambui wa Macharia nĩ kuatinda na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kanitha-inĩ wa St Peter's Cathedral taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga amũkĩrĩtwo nĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Matongoretio nĩ Seneta Ephraim Maina, atongoria aya maragathĩrĩria ũtongoria wa Raila makiuga nĩ harĩ maũndũ marĩa matũmĩte maingĩre iburi-inĩ rĩa Azimio, gĩtũmi kĩrĩa gĩgakorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a Mount Kenya thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Tuhoe mwathani atuhe atongoria mata mahana muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki mataguka kuhahama indo cia muingi nigetha tuture turiaga thina andu aitu niguo andu aitu. Mugikuyu he ciugo nditũ mũno, augaga mũrimũ ũrĩa mũru nĩ wa mũcoka. Na tuthie tugisapotaga baba ni tondu devolution itu na maundu maria turenda mekwo guku Nyeri magekwo ni thirikari ya baba. Merite aikari matigetikire kuhingicwo na guthura ciama no indi mathuri ateti aria makumatungatira na njira nginyaniru na aria mari rungu rwa ngwataniro eno. Usiende mahali ovyo ovyo, na safari hii sio chama tunachagua, ndugu yangu Kanini, tutachagua mtu. Angalia yule mtu, kila mmoja weka kwa ratili, uone kama tabia zake, roho yake, vitendo yake vile inakuonyesha ni mtu wa aina gani. Hiyo ndio imefanya nimfuate baba, nikujua ni mtu wa aina gani. Thutha wa igongona rĩrĩ Raila nĩagĩire na mĩario na mũingĩ ũrĩa ũkũmwetereire nja wa kanitha ũyũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire wona iyũkia wathani arĩ gũtigĩrĩra arĩmi makĩria a kahũa na macani nĩ magunĩka na ũrĩmi wao. Historically sisi ni watu wa kahawa na sisi ni watu wa majani, but over the time hiyo kahawa na majani ikafanya nini? Ikazorota. Wakulima wetu watapata msaada kwa upande ya tingatinga ya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Utapata msaada kutoka kwa serikali, sawa? Na waambia ukweli kwamba atakayechaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Tugie na mundu ukuhota gutugitira na kugitira indo citu, na mundu ukuhota guthie na wira uria wanjitio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta munene, tuka make sure wira ucio ni warika na maundu mangi mahote gwikika. Atongoria aya no magĩte na mĩario na onjoria nini mwena wa Tetu na tiga megiĩ mathĩna marĩa marenda metherwo kĩhonia, merĩte Raila atĩ akorwo nĩ arenda kura ciao no nginya nake etĩkĩre kũheana gĩturwa kĩa mũnini wake kũrĩ mũtumia. Na mũtwarane nake rũgendo-inĩ rũrũ tondũ mũthuri ũyũ nĩ mwega kuma history yake ũrĩa anarũĩra ona maũndũ marĩa ithuĩ tũretĩĩra ta ateti mũthenya wa ũmũthĩ ni akoretwo erutĩire kahinda karaihu mũno na mĩaka ĩyo yothe erutĩire na ithuĩ no tũcokie guoko tũkĩmũhoera Ngai. Raila atirihĩte icera rĩake na gũthaka mũbira wa gofu kĩharo-inĩ kĩa Nyĩrĩ arĩ ta njĩra ya kũheana gĩtĩo kũrĩ President Mwai wa Kibaki ũrĩa ũrathikirwo Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tukimaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance gũthondeka kamĩtĩ ya amemba mũgwanja arĩa marĩ na kĩbarũa gĩa gwetha mũthuri kana mũtumia ũrĩa ũgatuĩka mũnini wa Odinga angĩkahotana. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yanjĩtie wĩra. Arĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ mata magakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 10 mweri ũyũ nĩguo mahũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ĩno. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩretha mũndũ ũkoretwo akĩrũmĩrĩra gatiba ũtarĩ wakuruhanio na ungumania, ũtekũnyarara wabici ya mũnini wa president, wĩharĩirie gũtungatĩra mũingĩ no ti kwĩmathĩra, na ũrĩ na ũhoti wa kũrutithania wĩra na Odinga angĩkahotana. Kũringana na watho wa IEBC, ahũranĩri a gĩturwa gĩa president magĩrĩire gũkorwo matwarĩire marĩtwa kana mamĩtwarĩire marĩtwa ma anini ao gũkinya tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa tene wa Naivasha John Kĩhagi nĩ orĩtie kĩama kĩa UDA gĩtĩe watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ kanjũ ya ciama cia ũteti ĩrĩa ĩrathanire ithurano cia wamũrani cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Naivasha icokerwo. Maumĩrĩra ma ithurano ici makoretwo na ngucanio gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ wa tene na ũrĩa ũrĩ ho rĩu Jane Kĩhara. Ann Ngĩge wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Naivasha John Kĩhagĩ augĩte nĩetĩkanĩirie na itua rĩa gwathana kĩama kĩa UDA gĩcokere ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, akĩũria ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ndũkenderere mwena ona ũrĩkũ ũgĩkinyanĩria watho ũcio. Ihinda ti ithiru tondũ gĩthurano nĩ kĩa mweri wa ĩnana, kĩama gĩke ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kĩrirwo nĩ igoti atĩ gĩthurano gĩcokerwo rĩngĩ na gĩcokerwo na njĩra ya naihenya. Arũmĩrĩri a Kĩhagĩ nĩ makenereire itua rĩrĩ makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩhĩmbĩirio nĩ mũingĩ wa Naivasha ũrĩa ũkũheo mweke wa gwĩtuĩra itua hatarĩ kũhingĩrĩrio. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Naivasha kĩa UDA nĩ magũmĩirwo nĩ ndũgamano na kũrĩkĩrĩra na gũkanjwo kwamo. Wacha watu wa Naivasha wajiamulie. Isikuwe ati kuna watu wengine wenye wako katika boardroom fulani wanafanya uamuzi ya watu wa Naivasha. Hapana, hiyo hatutakubali na itawezekana. Kwa hivyo sisi tunaomba tafadhali, ile board inasimamia election board ya UDA, ya chama ya UDA, tafadhali wacheni kuwa ya huru na haki, sababu hii kitu inatuhusu sisi. Na nitwake na rĩa mbere nĩ igoti gũcokia kuga Kĩhagĩ macoke gĩthurano-inĩ nĩ meka ũma na kĩhoto. Rĩu twenda tũcoke irebe-inĩ ona korwo nĩ rũciũ. Gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani wa kĩama gĩkĩ, Kĩhagĩ nĩwe wanengeretwo tigiti rĩa mbere agĩtuĩka nĩahotete Jane Kĩhara na kura 400, no Kĩhara agĩthiĩ kanjũ-inĩ ya ithurano ya kĩama gĩkĩ gũtetia maumĩrĩra akiuga marĩ mathoge, na thutha wa gũtuĩka kura nĩ ciatarirwo rĩngĩ gũgĩtuĩka Kĩhara nĩwe wahotete Kĩhagĩ na kura ĩmwe. Igoti rĩa tribunal nĩ iguire mateta makwa na rĩauga tigiti ũcio wa Jane onaguo ũkanjwo na rĩaheana amuri gwĩ kĩama kĩa UDA gĩkithie gĩthurano kĩngĩ kĩerũ, gĩthurano kĩrĩa kĩerũ gĩkithie na haraka o ta ũrĩa kwahotekana. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ kĩama kĩa UDA kuona kana nĩ gĩgwathĩkĩra kanjũ ya ciama cia ũteti ĩrĩa yathanĩte gĩthurano kĩa Naivasha gĩcokerwo. Ũguo ndĩrenda kĩama gitũ onakĩo kiuge atĩrĩrĩ, enough is enough. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Makĩria ma andũ 200,000 kaunti-inĩ ya Garissa, matũũra-inĩ ma Mbalambala, Lagdera na Fafi marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Thirikari ĩkĩũria honge cia andũ kĩũmbe na cia kĩmabũrũri imeteithĩrĩrie gũkinyĩra andũ acio kana kũmakinyĩria ũteithio wa irio. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kũgũmĩra matũũra ma rũgongo rwa bũrũri, ndemu na thiranga nĩ ihũĩte na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mĩatũka mĩtheri, kĩonereria kĩa marũrũ ma riũa makĩria kaunti-inĩ ya Garissa. Nĩ ũgwati ũrĩa ũtigĩte aikari a matũũra macio matarĩ maĩ na kũbatara gũbanga thabarĩ cia gũthiĩ kũraya kũmamatha ma kũnyua na ona ma mahũthĩro. Ona mahiũ mao matigĩtwo makĩhũranĩra ihumo nini cia maĩ iria itigarĩte na kuona gũtirĩ nyeki, rĩu maĩ maya nĩmo mwĩhoko wa mahiũ maya na aikari a kaunti ĩno ya Garissa, thirikari ĩkiuga makĩria ma andũ 200,000 marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. We have around 38,000 households scattered across the county, mainly in Lagdera, Mbalambala and Fafi sub-counties, and a total of 210,000 people have been severely affected by the drought. Honge cia thirikari ya kĩbũrũri na ya kaunti hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune rĩu nĩcio mwĩhoko wa aikari na njĩra ya kũmahe irio cia nda na cia mahiũ. We are doing a 500 households cash transfer at a rate of 10,000 Kenya shillings for 3 cycles, that is 3 months. We are also intending to do a cash for work for 500 for 3 months also, for 10 days. That's each day the client or the household will receive 1,000 shillings. Then we will have livestock feeds. The livestock feeds we are going to target 1,154 households. Each household will get 250 kgs per month for both the shots and also camel and cattle. And this one at 3 months. It will continue for 3 months. We will also going to rehabilitate 4 water sites, especially priority for the county, and this one will cut across 4 sub-counties of Fafi, Dadaab, Lagdera and Balambala. Riu thirikari iroria a Kenya kunyitanira guteithĩrĩria a Kenya arunao a rũgongo rwa bũrũri. What we are saying is that we want to appeal to all development partners, NGOs and CBOs operating in the county to collaborate and work very closely so that we can pool resources and ensure that we target the right population, because we don't want Kenyans to die because of hunger. We want to support all those who are suffering. Matura mamwe ma bũrũri magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra mbura rũgongo rwa bũrũri gũtirĩ kũraura na ũguo kwĩhĩrĩria ũgwati wa riũa na ng'aragu iria ikoretwo igũmĩire gĩcigo kĩu kuma o mweri wa 10 mwaka mũthiru, ũgwati ũrĩa ũgũmĩire andũ makĩria ya mirioni 3 ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ na cia mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngĩ nakuo andũ marorio matĩe ihoto cia nyamũ mahinda-inĩ mothe. Ũhoro yumĩrĩte hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arigitani a nyamũ taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ikundi iria irũmbũyanagia na ihoto cia nyamũ ciugĩte nĩ ikũharĩria gĩthomo gĩa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra nyamũ. Mũtaratara wa anyiti itemi kana mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ megũthing'ĩrĩria kũhĩtũkio kwa watho wa kũgitĩra nyamũ ta ũrĩa Bonny Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũkũngũĩra mũthenya wa arigiti a nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩragomithanĩtie anyiti itemi honge-inĩ cia kũgitĩra ihoto cia nyamũ, Akenya morĩtio kũmenyerera nyamũ na kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arĩa maherithagia nyamũ ici. Tũrakenera wĩra ũrĩa tũrutaga ũhoro wa gũtungata nyamũ na ona ũhoro wa kwarĩrĩria nyamũ. Mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ya arigiti a mahiũ nĩyo Animal Health Technician nĩwe Paul Ndung'u augĩte o ta andũ nyamũ nĩ ciagĩrĩire kũheo ihoto nacio mahinda-inĩ mothe tondũ ũtiganu wacio na andũ no kwaga kwĩyaria rĩrĩa iragerera mĩnyamarĩko-inĩ. Nĩ wamenya nyamũ itingĩhota kwĩyarĩrĩria itirĩ mĩgambo, no maũndũ marĩa ciĩkagwo nĩ andũ nĩ moru mũno. Rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ, nyamũ nĩ iguaga ruo o ũrĩa mũndũ ũngĩ aiguaga. Koguo tũrarĩrĩria nyamũ kuma kanyamũ karĩa kanini nginya nyamũ ĩrĩa nene. Nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arigitani a mahiũ na nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ, Ndung'u arauga atĩ he bata thirikari kũrorera ndereti ya ũmenyereri wa nyamũ nĩguo gũcionokia kumana na ihera-inĩ rĩa imwe ikoragwo ikĩgererio. Andũ arĩa mahotaga gũtungata nyamũ makorwo marĩ aingĩ na gĩthomo kĩingĩhe, na ningĩ onakorwo no kũhoteke rĩ, ona mbeca iria mahũthagĩra mahũthĩre mbeca nĩ ũndũ wa kũ-invest thĩinĩ wa nyamũ na njĩra ya gũthomithia andũ nĩgetha mahote gũthomithia kĩrĩndĩ ũhoro wa gũikarania na nyamũ. Rĩu koguo thirikari tũkuga wĩcirie ni mũno ũhoro wa andũ arĩa marutaga wĩra wa veterinary. Ndagĩtarĩ Simon Njenga wa gĩkundi gĩa kũgitĩra bunda nake aratarĩria atĩ makoretwo makĩgacĩrithia ũmenyereri wa bunda kuona atĩ nĩ ĩmwe ya nyamũ iria ikoragwo itiganĩirio na itũngagio mahera maritũ. Population ya bunda nĩ ĩracokete thĩ mũno kuma 1.9 million 2009 nginya thaa ici nĩ 1.1 million census ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo. So ũgakora bunda cirathĩnjagwo ciendio mabũrũri ma nanja, na ti ũndũ ona mathi makarĩ nĩ marute tu ngothi macoke nyama ici ingĩ rĩ methe ũrĩa magwĩka nacio. Rĩu ũgakora wanangĩki wa bunda nĩ ũrahanĩkaga mũno. Arĩmi nĩ makoretwo makĩheo gĩthomo kĩa ũmenyereri wa bunda kuona atĩ mũigana wacio no ũthiĩte na mbere na kũhuka ica ikuhĩ kũringana na mathabu mayo rũhonge rwa thirikari rwa ndari. Ithuĩ twĩ ta arĩmi tũroraga indo iria ingĩ ta ng'ombe na mbũri wega mũno, no tũgakorwo tũkĩriganĩrwo bunda nacio o ta nyamũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩbataraga kũrĩa, na ĩgabatara kũnyua maĩ, na ĩgabatara gũkorwo nĩ ĩrahurũka, na ĩgakorwo na mathaa ma gũkena na kũ-interact na bunda iria ingĩ nĩgetha ĩgakorwo ĩkĩ express the normal behavior ya nyamũ ta iria ciĩ gĩthaka kana iria ciĩ mĩciĩ itũ. Ndagĩtarĩ Peter Yamu kuma rũhonge rwa World Animal Protection nake akiuga atĩ kwĩna watho ũrĩa ũrakorwo ũkĩendekithio wa andũ gũkoragwo magĩtũngio rũcamio rwa watho wona magarara ihoto cia nyamũ. Sasa ndio tunasema kama mnaweza tusaidia tusukume hiyo Animal Welfare and Protection Bill, itatusaidia sana kwa sababu Prevention of Cruelty Act Cap 360 haiangalii hata vile wakati ilipotengenezwa Kenya haikuwa na county, so inakuwa hata ngumu. Handũ-inĩ ha Inooro TV Kuma mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi